Peter Mwangi uwe koria mwena wa Laikipia angikorwo ni uranyamukira no ukorwo gitwira aikari mwena ucio nao marauga atia. Thegi muno Kate Muthoni na ikua wa Mboci mwe mwena ucio wa Nairobi na otogo warike gutaria ni ati ndi guku mwena wa Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia na ndereti o muthi igie uhoro wa uruti wa wira wa thirikari cia matura na kana devolution na otogo warike gutaria ni ati mwena uyu ndina mutongoria wa rutani kana mwalimu na ndina muhuri wa biacara na ndina mutongoria wa ndwethi tukiaranire nao megie maundu maya kana mawira kana uruti wa wira wa thirikari cia matura hihi ni iraruta wira kana itiraruta hihi niki kifatainie gwika kana ni kucirabaciria na mwena wakwa wario tunyitania na muhuri wa biacara umwe atutaririe ritwa riake ni arutaga wira uriku na hihi atutaririe ni mariku ari namo kuma mwena uyu abiriria na marito maku marito makwa njitagwo Benson Maina kuma Laikipia itura-ini ria Nyahururu na nie ndi muhuri wa biacara thiini wa guku Nyahururu na riu ohoro tungetua kwaria ohoro wa devolution ni koretwo njega muno kuma riria yokire ni tumite andu mathina mbere na makure ona gutuika riu ihinda riri ni gukinyite gukagena na mathina maingi muno ni tondu wa maundu maria makoretwo madivovirwo na matira divovirwo mari mothe ugicuthiriria mwena wigie ta mwena wa Girigaca ni tuhuraga biacara na uhoro wa urimi na ki undu ucio naguo nurehete thina muno ni tondu wa divovirwo nuthu handu ha kudivovwo uri fure ni national government urekererio county wa divovirwo nuthu na nikio thina uraumira ni tondu ona thina wa kugena fertilizer fake irarehwo kuma national government igoka ikareherwo county of which igiagire gukorwo considered ni county level ni kuoguo ni undu ucio riu neke thirikari irekererie development kuri county government maundu mothe matuka ni ku devolve kiria ministry yothe njuge wa mbere devolution kuringana na impact ile tuhete ta mbeu njithi ndikoretwo impact positive no njuge devolution ikoretwo gituhe kindu gitagwo negative impact kana igakorwo na umithio wayo uria wikite ni gukorwo igitwa affect kana igituhinyiriria ta mbeu njithi ntondu wa kaundu kamwe kana twiri Bwana Mwangi njuge ati devolution yarehire kindu gitagwo tribalism kana kirehe andu na ukabira riu titatene uria wakoraga andu ni marahota kuruta wira inter county kana inter provinces riu andu ni matwikire limited na riu gituika ne karia getagwo kamwene na tiuteti ndirakiuga wakeri ni arehire kindu getagwo ungumania na ikirehe ungumania thiini wa murutire wa wira wa andu na njira nene muno makiria ugakora riu ta ona kuria ungithi kuria bunge ungiuria aria mandikitwo ona kana bunge no cia county ugakora ni andu aria mandikitwo ni andu aria moikaine ni acio mathuritwo ti andu aria qualified wakeri wagatatu kana wa muthia ugakora devolution yarehire kindu gitagwo under development kana igituma ithu twaga finances ta mbeu njithi economy ya bururi ikoragwo igikora kahora na macio tu na hihi